Rucini rwega tukamunyita ugeni muno thiini wa tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inoro TV. Matanya maitu ati rucini rwanyu ni rwanjiriirie rwi rurathime na haria hothe muri ni thayo thayo thayo. Gitagwo Michael Njenga Jabawira rwa rucini ni kwega ati Jehova no eriumagariro riakwa na icokero ati kirikano ikauga ona ihundukiro ri niwe mwathani so Jehova na mwathani ni horo mwega. Jehova no eriumagariro riakwa ona ihundukiro na nä tå tingäårania kå hana atä rå cinä to tuma nawe twatigana nawe rå cinä na må thenya å må thä Njenga å må thä tå korwo wanä tå gä thå kia mawä ra ma andå na arä a nao mararuta wä ra makä ruta na njä ra ä rä a yagä na må no må no horo wä ngä ta rä u nä å gä aga kä ongo hanini kanyua tutawa twa painkiller iyo ni self medication kati self medication hau yo thia kugura dawa ri mundu ucio niwe registered owner wa pharmacy iyo is ya pharmacist no ucio ukuheaga dawa kwi hi dawa utabati ukorwo ukianderio aikorwo ndagitari ndekugite ni ndwa Saturday andu aria magitikitio horo wa kuria mburi mundu akaria tuhigo ngautie gokira ikamuringa pap kamuringa. Twena Daktari Dominic Karanja Ngugi, karibu sana daktari. Ni wega thiini wa tabarira ya Kimuri ugitwire Daktari Dominic Karanja Ngugi no Daktari Dominic Karanja ariwe nie ni mujiro wa bare ya murimi athani ma Ugikuyu na wa Mwangi ndikire muthuri horeiria thuri thati riu undu ucio riu ri ni mwarimu thi University ya Nairobi na ni ndugamireire kiama kia Pharmaceutical Society ni chairman wa kiama kia kiruraga watho na maadilifu tagwata uigiriki mane uigiriki riu ni nie chairman na no ari president na ndari president yaketari mithiru muno na hau kabere ndari registrar wa Pharmacy and Poisons Board wone goretwo ndikira icio ciothe okay na ndikithomithagia University ya Nairobi University ino ya okay asante ndagitari ingine ni thomithitie asante ndagika imwe reke twambe tuthie kwi muthuriti wa Weru wa Nyambura umuthi niguo maito wa Mheshimiwa Peter Kenneth kuria Gatanga nikuo gukorwo akihurukio. Reke twarie na wa Weru atwire ni atia mehaririria mahana rucini rwega wa Weru ni drona we gangari kabisa guturehera uhoro uria kuhana ku Gatanga. Thank you muno Michael Njenga toguo matariria muthikiriria na mwiroreri wa Inoro TV. Uyu ni umemerekia wa imwe kwa imwe kuma gicagi-ini gia Kirwara thukuru-ini wa imwana wa Kirwara mwena wa Gatanga kaunti-ini ya Murang'a kuria maitho mothe wona cihanda thaa ithano uguo megukorwo marorete mwena uyu igongona-ini ria mathiko ma Rehabu wa Mbui wa Muhuni. Uyu ni maito wa mubunge wa tene wa gicigo kia ubunge gia Gatanga Peter Kenneth. Na Michael ndiwe we wa dini iriku no ni kuringana na kanitha karia thia ni kanitha ka mutaratara na riria kuona mutumia to uyu ohumbitwo gitambaya ta giki ni kuga ati kanitha ya dini icio cikoragwo cigikungwira atumia acio na mutumia wa miaka 86 ena gitambaya giki aragucorera mbica ya mutumia mukindereku muno undu dini iramutia na nikio muthenya wa omothe county ya Murang'a muno makiria Gatanga andu mehariirie kurugamia mihang'o yothe guka kuhurukia mutumia uyu na njira iria metikitie na gitio kiria metikitie agireire gukorwo ari nakio. Ni mutumia warwarire mwaka-ini wa 2003 no ririkane mwaka ucio niguo Peter Kenneth aingirire thiini wa bunge ikereka-ini riake ria mbere ria utongoria giturwa-ini kiu na akoretwo murwaru nginyagia kuhuruka gwake. Mwaka-ini wa 2003 agire stroke na akoretwo akirigitwo agathie thibitari akarigitirwo mucii nginyagia riria ahurukire thibitari-ini wa Aga Khan kiumia githiru.
uguo ni kuga ati ihinda-ini riake ria utongoria ihinda iraya Peter Kenneth akoretwo na mami wao murwaru na ndire ndaria na Peter Kenneth iguru ria horo uyu no ni njaritie na Raila Odinga tondu mwaka-ini wa 2017 mwana wake ni arwarire na ni ndatwikire wa kumuria muteti riria wakorwo na mundu murwaru na andu ni merigirire maundu manene kuma kuri we ukoragwo ukihota gutwarithia na mbere undu ucio atia Raila Odinga njirire ati ni ritana ria mwanya rikoragwo rikienda mundu akorwo na hinya wa mwanya gukorwo ugitwarithia na mbere na gukinyaniria matanya maria andu menamo ona wina murigo tocio Raila Odinga, Peter Kenneth ona Kalonzo Musyoka ni andu magereire gacira kauguo ni hinya wa mwanya ateti aya makoretwo naguo na ngwiciria bururi ugitiaga mamu wa Peter Kenneth na Peter Kenneth utungata-ini wake ena mundu murwaru na agakorwo agitutungata na njira ria atutungatire ni undu wa kumurutira ngobia no kando na macio he maundu ringi twirigireire megukorwo makiumira muthenya wa umuthi tondu ateti karondo megukorwo gikaro-ini giki matongorete ni President Uhuru Kenyatta munini wa President Dagitari William Ruto no egukorwo ari guku no tugukorwo na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga no menya maundu maya mothe maroka gatagati-ini ka bara ya ungumania iria inyitithitio thinga kahinda-ini gaka ni haria ikinyitio thamaki iria nene igiikio thiini undu ngitwirigirire gukorwo githie na mbere uririkane gavana wa kaunti ya Murang'a niwe munini wa muikariri giti kanjo-ini ya magavana na magavana kahinda-ini gaka makoretwo magiteta ni tondu wa mbeca iria iroka kaunti-ini maroiga ati mbeca icio ni nini ngwiciria gavana wa kaunti ya Murang'a akihuthira gituruo giake ahota gutindikira agenda iyo tondu atongoria a miaho yeri Raila Odinga na President Uhuru Kenyatta megukorwo haha makorwo makigeria kumera matindike ambunge na senators makorwo makiguana atongoria angi aria megukorwo guku ni atongoria sector itiganite kaunti-ini ya Murang'a matongoretio ni chairman wa kambuni ya Royal Media Services Dagitari SK Macharia uririkane we no njirani ya Peter Kenneth haha na ni andu makoretwo matumite ndugu ya ihinda iraya mubunge wa gicigo gia Gatanga engineer Duati Ngugi ngwiciria ona kehe kaundu egutindika kegie demu iria iriganitie na gicigo giki kia ubunge gia Gatanga demu ya Ndaka-ini uririkane andu a Ndaka-ini andu a gicigo giki gia Karwara andu Gatanga makoretwo makirira kwa ihinda iraya makiuga nio maheaga gicigo kiao nio maheaga kaunti ya Nairobi mai no matire mai gwiciria icio ciothe ituranirwo hamwe na indo imwe cigukorwo cigithamaka igongona-ini ria muthenya wa umuthi no twambikite kambi ya Inoro TV na njira ithui no ithui toithiranagia gutigirira ati igongona riri ria mbiriria tugutamburukiria na njira ya imwe kwa imwe na mohoro-ini maitu tugutamburukirie maundu maria megukorwo makiuma gikaro-ini giki kuma kaunti-ini ya Murang'a gicigo kia ubunge gia Gatanga gicagi-ini gia Kirwara thukuru-ini wa imwana wa Kirwara njitagwo Waweru wa Nyambura. Asanti sana Waweru wa Nyambura ndumwe ungenagia ni ati ona kuhana atia nduri watiga go smile gatho nyingi muno President Uhuru Kenyatta egukorwo agiuka kuu kahinda gatari kunene no ne kwamba guthie kuria kundu gugwitwo Ruiru Kiambu County kuria egukorwo akihingura Bidco Industrial Park Bidco Industrial Park ni kurikana ni undu wa agenda iria inya cia president muno ni arariria undu wigie manufacturing na haha niho agwithie gukihingura kiganda giki ni kirerikana ni kiganda gigukorwo gikinene muno giikarire eka 80 kiganda giki giikarire eka 80 kuria Tatu City ma oitha rimwe o muthenya iraruta lita 550 treatment plant and a treatment plant ya 90,000 liters oitha ni kiganda kinene muno ni kiria ukorwo ni gukorwo gikiabsorb andu aingi muno a area yo makorwo makiheo wira koguo kuu ni ku President Uhuru Kenyatta ekwanjiriria athie akihingure Bidco Industrial Park acoke aume hau athiririke kuria Gatanga ni undu wa mathiko mothe ni tukorwo tukimwira uria kurathie na mbere na njira ya imwe kwa imwe. Thank you. Togo twagikorwo twakwira twina Dagitari Dominic Karanja Ngugi na ningi twina Dagitari John Mugumura
karibu sana. Njoo wewe na duka ya kwendia dawa na we pharmacist. Karibu sana. Thengio muno bwana Derito. Uguo ugajitagwo John Mugumura, ndagĩtarĩ wa dawa niwe pharmacist. Koguo nĩ kũrĩ mũndũ ũthomaga pharmacology atuĩka doctor kana ũthomeire kĩ? Pharmacology nĩ gĩcunjĩ kĩa ĩyo nene ĩtagwo pharmacy. Koguo nĩ mwĩtagwo gũthoma pharmacy. Tuthomaga gĩthomo gĩtagwo pharmacy na university twathomaga Bachelor of Pharmacy. Okay. Bachelor of Pharmacy. Rĩu gatagatĩ-inĩ ka Bachelor of Pharmacy nĩ kũrĩ pharmacology, nĩ kũrĩ pharmacognosy, nĩ kũrĩ pharmaceutics na nĩ kũrĩ pharmaceutical chemistry, among others. Nĩ kũrĩ ona subject ingĩ. Hau tũgũtinie rĩ, Njenga nĩ andũ atugaga acini nyoka maheaga andũ magoko. Nĩ wĩtagwo pharmacognosy. Ugathoma atĩ ndawa iciumanĩte na mĩtĩ. Ciumanĩte na mĩtĩ. Iyo nĩyo pharmacognosy. Nĩ ndona nawe nĩ ũĩ. No ndagĩtarĩ. Na pharmacy. Ndĩna pharmacy mwena wa Kiserian, Kajiado County. Kũu nĩkuo ndutagĩra wĩra na nokuo njikaraga. Na reke njuge ngĩthomeire ũguo ndauga University of Nairobi. Ngathomithio nĩ ndagĩtarĩ warĩkia kũ introduce wĩtagwo Dr. Dominic Karanja, nĩ mwarimũ wakwa. Hĩndĩ ĩyo ndathomaga tondũ ona niĩ rĩu nĩ njikangĩtie tũmĩaka tũigana ona kuma hĩndĩ ĩyo. Woimĩte hihi ona kodũ wĩtwarĩ mĩaka igana? In the early 90s. Reke tuge ũguo. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ngwĩciria ndagĩtarĩ Karanja athomithagia in the late 80s and the early 90s. Okay, thank you. Twacokia ngatho atĩ nĩ twamũgomania na nĩ wega mwakiuma ũthiĩ ũgũrĩre mwarimũ Gatuvia. Nĩ wega nĩ ũkũnjĩtĩria. Ona ngakahũa nĩko kega. Onako mawakiri nĩ matũmakagia atĩ junior ndabatiĩ kũgũrĩra senior. No amũhoire na gĩtĩo mũno. Ũnjĩtĩkĩrie ndehe kabi. Ningĩ twĩna ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga. Karibu sana. Wĩkĩte nawe internal medicine? Njĩkĩte internal medicine. Karibu sana. Ya Western Michigan University kũrĩa Kalamazoo, Michigan. Na ngĩkoragwo haha Rwaka. Harĩa Kahigo Stage. Kahigo Stage. Thibitarĩ yakwa ĩtagwo St. Peter and Ann Medical Center. Asante. Yes. Asante sana. Njenga gĩkĩ gĩtikĩrĩ gĩathĩ. Gĩathĩ nĩ gĩũke na gĩathĩ nĩ gĩũke wega mũno. Mũthenya ũmũthĩ tũrenda kwarĩrĩria ũndũ wĩgiĩ mogwati ma kwĩrigita. Kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa twĩ kũrĩa mĩciĩ-inĩ nĩ tũkoraga nĩ warĩo nĩ mũtwe, ukaigua mũtwe nĩ gakũrĩa, ukaigua rĩngĩ nĩ wathimũra, ukaigua nĩ kaũndũ nĩ goka o ũndũ we ugateng'era harĩa pharmacy kwa ndagĩtarĩ ũyũ ndagĩtarĩ John Mugumura, ukauga nengera kĩna ũkerigita we mwenyewe. Tugacoka nyingĩ twauma hau ugakora ũndũ ũrĩa mũnene mũno icagi-inĩ citũ gwa kahinda gaka, blood pressure kana mũrimũ wa BP nĩ wambatĩrĩte mũno. Turakora andũ marahoya na dawa ndagĩtarĩ, ukaigua twakwa nĩ tũrathirire ndũkĩnengere twaku na ndũĩ dawa icio ũrathi kũhoya narĩ atĩ tondũ ngathiĩ ndũnyũbura indĩrĩ ndigagĩcoke na mahoyanaga na magoka makarĩha nĩguo wahetwo thikũ ithatũ ndathi nĩgoka gũcokeria. Athuri nĩ wagũmire, athuri maikarĩte ũguo makĩrĩa kanyama handũ makĩnyua ĩrĩa ya mĩhera akaigua kĩara nĩ kĩanjia kwamba ka gauti atĩ ngoro ĩrahũrĩra kĩara kĩrĩa kĩnene, akera mũndũ ndĩkĩriganĩirwo nĩ tũtawa kĩrwa ndũkamake ũngĩ akamwĩra ndĩna tuo ngari-inĩ akamũnengera. Andũ nĩ kwĩrigita marerigita o mũthenya. Tinĩrĩ twanjĩrĩrie na the senior most kwĩrigita, mogwati ma kwĩrigita, self medication. Andũ marahoyana nginya mĩwani ndagĩtarĩ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu nĩ kĩega, na rĩu thĩna kana ũgwati ũrĩa wĩ handũ hau nĩ tondũ kĩrĩa kĩratũma mũndũ erigite nĩ aigua nĩ arĩo nĩ mũtwe, na gĩtugĩ ũcio nĩguo wa mbere nĩguo wa gweta, na nĩ ahutio nĩ kĩara nĩ kĩramũrĩa harĩa nĩ ruo aigua gĩtugĩ nĩ ruo aigua. Rĩu ũgwati ũrĩa wĩyo nĩ atĩrĩrĩ, mũtwe ũcio ũramũrĩa nĩkĩ? Mahinda maingĩ arenda ahũrie ruo rũu araigua, no rĩu ruo thĩinĩ wa mũmbĩra wa mũndũ ĩkoragwo ĩ sign harĩ na kaũndũ gatarathiĩ wega thĩinĩ wa mwĩrĩ.
the check engine ni check engine ni tore riu ugikora tiriri njoe muhano ucio ta uria wa traffic ri ukwiraga ni red ndugathie we ukigo wina kanyamo ga kuhoria wikire green uge ni uguthie hau hena mutino riu ugihoria ruo wega ni uguthie ona kwina danger ogoro numa na blood pressure niwe ukureha githino ucio wa kurio ni mutweri igwithio na mbere na kana murimu ungi urakurehe thina ucio uguthie na mbere ukurire thiine ucoka kuigua mundu na mundu ucio urakura ndari murwaru itunere kinywa tutawa tutwa mutwe wacoka kaigua ni agena stroke tondå turite na blood pressure itatirigitagwo tondu aiguaga atari mwega agathia age self akerigita riu ucio niguo na nikuo turona nginya mirimo ya cancer mundu aturaga naguo kuragira thiini no tondu aigua kathina athia akanywa dawa ndumenyekaga na ihenya late diagnosis murimu kuona gathocio woneka ucerirwo muno wa corona ndungiteithika ucio niguo thina uria munene wa go self medication kana kwirigita ati ni urahitha symptom iria uraigua ni warning na ni wahoria riu kana murimu thiine handu ha dagitari akurore amenye ni thina uriku uthigitwo uria kwagirire ukerigita ukahitha murimu uria winaguo ugakorwo ni mutino ati mwiri ucio ndungiteithika ona riria uri kinyitaka tondu ni wagwa na stroke na ndo tamashu atire dagitari mundu uyu uraheana dawa ri well aya wa mathomithagia ke wendaga matuike ke andu adathomithagia ri hari andu ri thiine wa murigitanire he dagitari ro wikaga medicine na he dagitari ro wikaga pharmacy acio riu me hau kinjugiru ame riu tatwandikire andu riu ndira gukwira riu andu ame hari uyu ni dagitari wa medicine uyu ni dagitari wa pharmacy na makoragwo me timu imwe nigetha uyu arore murwaru amuthime pia amenye murimu ni uriku ari kumenya murimu ni uriku uria nake thie dawa iria ekumuhe andikirwo ni uyu athie amuhe dawa icio na amuhe amutaririe muhuthirira wa dawa icio amutaririe uria egwikara muturira wake nigothana kunyihia maundu macio na nigetha andu acio mari eri makiruta wira ucio murwaru agateithika wega makiria gatagatinĩ kau riu uria dagitari uria wa dawa ri reke tuge ni mwitikirie no watho mirimo imwe ya kawaida kurora murwaru ucio amuthikiririe amenye thina ni yu na amuhe dawa iria ciagiriire arikia kuona agikinya handu one ndakona ri amutumire kuri uyu amwere ure mundu uyu kuringana na uria riu ndiramwona ni kwenda umurore makiria atwara ithimini atumo ithimini makiria nigetha murimu ucio wikete na nigetha arigitwo uria kwagiriire riu magiriire kuruta wira githemba kiriko riu murwaru agira kugera hari uyu nigetha ke hari uyu he mundu wa gatatu reke njuge mundu wa gatatu ucio nake tumwitaga kwaka Jikana tuwe hamwe. Kini gitoi. Tubetaga chini yoka. Kini gitoi. Riu riria mutino atwena gururi uri. Ona no matirakinyira uria maita maingi. Tigana no matirakinyira no. Gikoko kuoyo. Marathie gugitoi. Gitoi nditakiriko. Ndo bothe kimuri dagitari twaragia chararuko. Gitoi ni iriko. Gitoi ni riri. Ni no market. Gitoi ni market indire. Ni mundu uria ndathire cukuru. Na tondu ndathomete maundu macio ndamuwiri no kwa mutino ni ahetwo marwa ni etikiritio kana njira cia muthemba ri agereire cia thutha uguo ri agakorwo ena pharmacy na kandi ku pharmacy ri mundu ucio uraia wake ona ni pharmacy ndu eciria ni uyu getuge muraia areciria ni uyu agithie akiona pharmacy areciria ni uyu raka atia no akingira arakora gitoi na ndaramenya tutakimenya no riu akora gitoi gikiri kihumbite kanjo ya white riu mitugwira gukiona hau ri ekuheo kaingi mutino aheo dawa tagirire aheo ithimire itagirire etie dawa anywe nuthu tondu riu uria ena bata kiria ni biashara na ndoi dawa icio uria munywire na yabataire na thina uria twagirire ona mundu murauni atagia dawa kero iyo ndukunywa ni ndwagirire na ndwagire kunywa uguo riu ucio ni mwendu nyitandu aigana atatu gitoi dagitari wa dawa na dagitari wa medicine andu amena andu aingi riu thiko ici ri ni gitoi dagitari ugathie thukuru ugathomera undu wititwo pharmacy ati we dagitari wa dawa wacoka kwa ikinya ringi ukahingura pharmacy
niguo mundu guka akienda ndawa agakinengerwo kiria agirwo no korwe nakio na kwiragwo agigakinya hariwe agigakinya ndagitari Kinothia niambite kugerera hariwe tuhe mutaratara waku wita pharmacist wira waku ni uriku ni thengio muno bwana Njenga wira wa mundu witagwo pharmacist mbere nene ni hau mwarimu wakwa Dr. Karanja atariria ati mundu aigua ni araigua uru mwiri athiaga hari ndagitari Kinothia ndagitari Kinothia akamuthikiriria akoya history yake akamurora akamuthima agacoka arikia kumenya kuria murwaru arwarite ri akamwandikira ndawa ukandikirwo tumarua turia twitagwo prescription wona ndagitari Kinothia kwandikira prescription ri riu ugoka kuri nie thiine wa pharmacy yakwa woka kuri nie thiine wa pharmacy yakwa ri riu nie wira wakwa ni nie nguthoma prescription ino ndimitaure ruga iria ikiandikitwo ni ndagitari mwandiko ihotu na hana marathogothania mwandiko ucio na ucio ru ni rugano rungi ndwagirire gukorwo ri mathogothanio no riu ni wira wakwa gutaura kiria kiandikitwo hau na ni wira wakwa gukorwo ndina kindu kiu kiandikitwo hau na nigetha hote gutungata murwaru uyu ndimunengere ndawa iria ciagirire sire in good condition uria ciagirire cigitwo uria ciagirire kuigwo ni tondu ndawa citingikigwo o ta kindu kingi ona uria ndawa cikuagwo cikirutwo kuma kuria ithondekeirwo gutwarwo hihi kuri uria nake ucokaga guka gutwenderia ithuĩ turi pharmacy-inĩ haria turandiru na murwaru itikuagwo ta indo o ciothe koguo ndirenda kuga atia ndirenda kuga wira wa pharmacist ni kuhakikisha ati mundu uria woka na marwa ma ndagitari ni ahota kuona ndawa iria ciagirire na ahota kuheo mataro uria eguthie kuhuthira uria kwagirire na ahota aneo ndawa iria yagirire in the condition iria yagirire igitwo wega itari thuku na itari hihi ita expired no makiria moguo ri na debate ino ni koretwo kuo kwa ihinda nie ndita pharmacist ni nie mundu uria wira-ini ino ya uthondekani tuge generally kana health care uria ukoragwo akuhaniriirie muno na andu aria mareka atia maracaria utungata wa urigitani na kuoguo ni kuri mundu uriuka hihi Njenga no uke kuri nie wina kuho kana kaundu kangi ta kau maundu ni kuri icio na mwarimu wakwa ni agweta ni kuri maundu tungihota kuhando at pharmacy level tutegutinda tukira murwaru ambe athie kuri ambe athie kuri ndagitari Kinothia koguo ni nguhota ku diagnose mundu uyu ena kuho na kuho uyu no uhakwo cream fulani na hihi kana no amerie tablet fulani na the no wike atia uthire kana mundu no ke hihi ni arakienda kuruta ciana ciake njoka maundu ta mau riu maundu ta macio ni tuhotaga kuhando at that level muthoma miaka ĩigana university hindi itu mwarimu wakwa matuthomiragia miaka ĩna no miaka ĩno ni yacokire kiongererwo guoka 844 tondu hindi iyo ni mberabere riu igituike 5 na kuhingura urabatara ki itondo Njenga no gaturia atiriri ngumenya atia pharmacy yaku ni registered neria ngene ya gitoi thengio muno undu wa mbere wona mundu pharmacist arikia guthoma thiine wa university ni ambaga agathie mutaratara ungi witagwo internship ucio riu tondu wauma kirathire ni ukwamba uthie in the field nigetha wike atia no graduate umenye ni wa graduate riu ukamba ugatwarwo thibitari ugatwarwo industry kuria ndawa ithondekagirwo na ugatwarwo
retail kana community pharmacy tari kuria idarigana ihinda rĩa mwaka ũmwe ũkarĩkia internship ĩyo rĩu nĩ wamenya BOD gũthoma kĩrathi-inĩ nĩ wona kĩ rĩu nĩ wanyitithania kĩrĩa ũrathomaga thiorĩ na ũrĩa gũthiaga in practice ũrĩa kũhana warĩkia gwĩka ũguo rĩ nĩ ũregistagwo so ũka-apply kana ũka-register automatically reke njuge hĩndĩ itũ twaregistagwo automatically ngwĩciria hihi na hau mwarimũ wakwa no andeithĩrĩrie tondũ nĩ waigua nĩ arĩ mwena wa regulation no nĩ ngwĩciria thikũ ici ta maũndũ macenjetie mũndũ nĩ abataraga hihi ku apply na ona nĩ harĩ kĩgeranio gĩkagwo nĩgetha mũndũ atuĩke wa gũtuĩka registered atuĩka registered rĩu nĩ board ĩyo ĩtagwo Pharmacy and Poisons Board rĩu ũcio nĩ pharmacist mũiganu no ahote kũhingũra pharmacy yake nĩ ekũheo marũa nĩ Pharmacy and Poisons Board pharmacy yake ĩkorwo ina license nake mwenyewe ena practice license rĩu ũcio nĩ mũiganu wa gũgũtungata woka pharmacy-inĩ yake na rĩu ũcio nĩ take ũcio mũrona kaingĩ tũkaga pharmacy-inĩ ona itarĩ ndathi kwĩ ndagĩtarĩ ngũkanga kwĩra ndaigua haha makano nĩ ndaigua gũkũ ũguo ciande gathithino keho mbũrũgũ tũkaumerie wathiĩ gwĩ gĩtoi kĩrĩa ndagĩtarĩ auga gĩkwĩra malaria haya kwĩ angĩ thikũ ici ona gũkũrora tu arakora nĩ H pylori ona hatirĩ ũndũ eka akũrora wakwa nĩ H pylori atirici ũrĩ thutũkania harĩa ũkũndũma kwĩ ndagĩtarĩ kĩnuthia na harĩa ũkuga atĩrĩrĩ hĩ hau no tũkwe tũtawa nĩ ũnyua kĩna ũigua ũrĩa ũkwenda thank you mũno bwana Njenga ngwĩciria hau nĩgu hokaga ũhoro wa niĩ tondũ niĩ nĩ niĩ hetwo kanya kau ga gũkorwo ngĩhota gwĩka atĩa gũtua matua maya na ndiagĩrĩire gũtua matua maya itegũkũhusisha we ũkire kũrĩ niĩ nona rĩu niĩ ndĩ mũndũ ũthomete kwoguo hĩndĩ ĩrĩa woka kũnjĩra nĩ ũraigua gathithino na haha thutha rĩ nĩ njagĩrĩire gũkorwo na idea nĩ atĩa kũngĩkorwo gũgĩka atĩa gũgĩthiĩ na mbere mwĩrĩ waku na angĩkorwo nĩ ndadetermine atĩ ũyũ nĩ ũndũ Njenga agĩrĩire gũthiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ kĩnuthia nĩ ũndũ wa kũrorwo makĩria no anyita tondũ rĩu niĩ pharmacy-inĩ gwakwa rĩ for example ndirĩ na laboratory ona hihi ndirĩ nginya na stethoscope atĩ ingĩkũigĩrĩra haha njigue ngoro ũrĩa ĩrahũra nĩwona koguo rĩ nĩ njagĩrĩire kũhota kũmenya na nĩ ngwetire ndauga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ ailments kana mĩrimũ mĩnini tũngĩhota kũmanage nawe we ũrĩ mũrwaru wakwa nĩ tũkũhota kũmanage nawe we ũkandarĩria na hihi ũkanyonia haha no na niĩ ngahota gwĩka atĩa gũgũteithia no nĩ njagĩrĩire kũmenya the limit nĩ kĩ ta rĩu for example mũndũ angĩũka hihi suspect no akorwo na thĩna wĩtagwo meningitis meningitis nĩ very serious infection na nĩ gĩkoragwo kuo ingĩ tondũ hihi nĩ kũrĩ ũrĩa ũngĩndarĩria ndĩcirie kaĩ hihi mũndũ ũyũ angĩkorwo na meningitis rĩu ndirĩ na njĩra ya gũconfirm kana wĩna kĩ kana nĩyo wĩnayo koguo ngũgũtũma kũrĩ ngũgũtũma thibitarĩ kũrĩ ndagĩtarĩ kĩnuthia rĩu ũgĩthiĩ ũthuthurio rĩu ũgĩcoka kũrĩ niĩ rĩ ũgũka na kĩ ũgũka na tũmarũa no ngwĩciria no wega tuge atĩrĩrĩ gwĩthondeka nĩ gwĩkuo na ti hĩndĩ ciothe gũkoragwo nĩ ũru tondũ for example ũngĩkorwo na ũngĩnyitwo nĩ kahoma rĩ ũke pharmacy-inĩ rĩ nĩ ũkũhota kũgũra ndawa cia homa nĩma no ũrĩa problem harĩa yũkagĩra nĩ atĩrĩrĩ nĩ atĩ hihi ona woka pharmacy-inĩ ndũrenda gwĩka atĩa ndũrenda kũria mawaitha ũrenda we gũka uge nengera argumenting tondũ nĩ ũrĩ waigua argumenting kana nĩ ũrĩ wamĩona no ndũĩ exactly argumenting nĩ kĩ
hau niho problem yukagira na ringi gugakorwo ringi hi mundu uria wakora haria ri nake ri ne acio mwarimu wakwa arauga ni gitoi riu no wana ucio nake no gucoka hau tondu kindu kiria riu akienda nake no hari riu hau niho thina ukagira no korwo self medication no ikwo hari na umenyereri na andu makimenyaga ni ha na no gaciki advice kuri mundu uria uri qualified gukuhe advice undu ucio no ukorwo wagiriire ndagitari twitikirie o hanini ni ndona wena muraini wa ciuria uria wenyita tondu ikoraga pharmacy kona mundu atigite githuri na nja no guko gwetheine athimo pressure guko aga kokungi kimwire kina utani kimwire kina nja no guko gwetheine athimo thakame ndathimo na ngari hiyo ciringi 150 ngari hiyo ciringi 100 tene ndathimo cukari ndathimo hau atia hihi no nitukorana marauga ni marathi malaria nitukorania icio na ingĩ nyingĩ ona ni uri twira atiriri ni atia mureka riu kuri pharmacists aria turauga ni itoi tondu wa mbere thiini wa street cito ciana ndacemanirie na ciana ngiuma wira hwai utuko njamba ya wira ndeciria ngerere handu ngure kindu na witumite wira thaa 7 cia utuko ndacemania na ciana ici kuite tucuba na ni handu pharmacy very known ciana ici kuite tucuba kigacoka to ndakiuririe mundu gwitwo Washimani ni kikirathi na mbere haha ciana ici iraria na slurred speech iraria tandu ari u muno no atiri mwana uranunga njohi aranjira henda wa moka kugura kigacoka kumenya ni codeine maroka makagura codeine makametukania na coke nio maranywa ni dawa tu ehagirwo kuheo mundu wina kihuti no ni aranywa ni tucoke turania atiriri turaigua o muthenya andu ni marakwa iravu-ini ati ni arekeirwo mucere dawa ino irauma ku pharmacies ni cito ndagitari na ni gutwira atiriri mundu ugiukire athi eka self medication maundu make mahitana ugucoka wiki atia tabarira yake muri hari undu wigi ugima wa mwiri muthenya umuthi tukiariria muno mogwati makwirigita tuikirie tucoke kaida tari kunene.